mawatho meru maria thirikari itanyite gutabania sekta-ini ya urimi wa macani mathiete na mbere kuguciriria mawoni ngũrani. Muikariri giti wa KTD akiuga ati urimi uyu waingĩrĩrwo ni thirikari ni uguthuka. Muthiri utari kuri na corona. Macani no mararehe foreign exchange. Na mwambĩrĩria ku interfere na uhoro wa macani. On that foreign exchange will not be there. So thirikari ibataire gwiciria muno hari mawatho macio. Kanyago atariria ati mendekithia mamwe ma ugaruruku ucio ni makuhatĩrĩria murimi, akiuga he bata wa anyiti itemi othe kuingĩrio thĩinĩ wa ndereti ĩyo nĩguo othe maheane mawoni mao. Mereka matatu gũtirĩ na thĩna namo. Tohoro ũcio wa stabilization fund on a common user facility ya variation na kuga factories iko ile processing zones. Now there are few disgruntled people who have written na nitomoe na inyune mumoe maundu maria maugaga maingi nimo marekirwo hau na mwe ni andu aria disgruntled by KTDA na riu handu hakorora industry as a whole marathikiriria those disgruntled elements. Iguru ria ciuria iria ikoretwo ikiurio cia mathabu ma mbeca cia arimi, Kanyago augite ati mathabu ma KTDA no mekwo hindi o yothe kuma riu, agikinyiriria ati gutire na undu arugamiriri a ngwataniro yo marahithirira. Mundu ukwenda kuriha audit arihe, our books are open. Tuwekagwo audit ni PwC, ni one of the big five. Gutire kindu turahithwo na nduru moke marore. Ndereti-inĩ yo ya gwika mogaruruku ruhonge-inĩ rwa macani, arimi amwe maugite mari mwena wa thirikari makimenyita mbaru kuoya utongoria wa ruhonge ruu. Thirikari ingirire na nitwitikiritio uguo mawatho macio ma thirikari ati nitumihokete na nigutucariria mbeca. Kire ati riria kahua igwa kebebe uguo ni ciaingĩrirwo ni thirikari ni ciathire ni ciacokire na thi, but ithuĩ arimi twena gĩcunjĩ kĩa igana kwa igana ati thirikari yaingĩrĩra wĩra ũyũ wa macani ithuĩ arimi ni tũgũtuĩka favored. Iria ciekana mawatho maya ni megũteithia mũrĩmi no irathiĩ na mbere kũrio. Amwe makiuga ati thirikari kũingĩrĩra ni kuga ati ũrĩmi wa macani wahota kũhotoma ta ũrĩmi ũrĩa ũngĩ. Angĩ makiuga ati thirikari yoya ni megũkorwo makiona kĩndũ kĩritaritu mũhuko. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.